Kanera makane. Kabare pupa. Ndakamya ageire ihu erava kana pupa. Muthondekereini. But it's crazy. Yes. To a human being in a modern feeling she is sober na she is normal in your normal thinking and sober mind do gihoro ni mudu agotihie no sokyo gehu nake. How haba honania odo abere. In my counseling understanding but yakora mutumia uyu ura uthie kana tigana na mundu uyu ni arabatara mwana kwa bagu kakindu gitaro self examination urie desa wa kweli tondu nomo mundu nomo ndagikwo guo taru na guku turi kwa mwagwa prasiri tungikwo kaundu koru tutangigicoka no mari kundu mistreated tondu ngicoka tutingetera honeymoon ono tutingetera atugurire cai wa kuhoreria riu ndohi na tukinyagirie bara gututhaitha na gatho SMS riu hari ari no tugicamanie thondeke no ndumengo no tutingicoka. You ask yourself, mundu mistreated, mundu mishandled, mundu ginya muhure agia ihu atia. Kugu he hando mithingine yake ri ateire mbao mai na thimiti ndithigana ni ratio kamba moja hari athini anjiria na ria ndarugo hando habekire riri kamba moja na mithingi no ri nirite andu aingi muno the way you are hearing kuna maundu ma homicide ate muthuri ni oraga mutumia ni oraga muthuri maundu ma mabagiriria hau tondu he hando hakinya ko kauga ni thiite kuraihu muno ni hinya gucoka ukona kuria thiite ni kunene kuna I mean digairi hanini gukinya gukira kuria nyumite so I may not take a step ya gucoka back to ne thiite muno but I do tell people you can make a decision at any minute at any minute for real na uje tikiri kiuria gikindiki hanini tondu andu aya ni ingi muno maikarite thini wa abusive families toxic relationship toxic family no ni tondu we ni waithira muithirania ndukwenda gukumenyekane ni wehereire nundu wa mubatithie ndukwenda kumenyekane ni uraumire na ni urite kethakara medi ndingi wi mutungatiri utani kana ongi ndukwenda kumenyeke pastor gwake kurathie ukienda gukafa nigetha woni andu things are normal as usual you find yourself dying na kuthini it's sad you see very many people glowing wa murorothio wake ne glorious very looking good no thini wake afuthaga o muthenya let me still dwell in it go quote mundu mwe bible in the book of Genesis wetagwo Amnon ri endete mwari wa ithe wetagwo Tamaru a blood sister by maithe mari thio muno ti nyina omwe akimwenda muno wendo intimate undu ginyonire ni wega korwo no onane nake kimwiri no tondu ni mwari wa ithe ri akona ni undu uri mugiro kumugwetera ndeto iriku ni undu muru kwaria ndeto icio ona kana gwika giko kiu amu ni mwari wa ithe undu ucio biblia ugaga ukimuria na theinie na aria hangenagia muno ne hanakenie mundu tego manisaimo pio ndeto rutaga wira nake ri ni handu heho mandiko-ini haugaga ati nake akianjia kuhinjaga o muthenya. Imagine mundu rahinja o muthenya. You know that's funny. Ni undu uri aritwo ni kiundu giki thiini. No hinja na wiki. No hinja na no wahinjaga o muthenya. O muthenya ni serious. O muthenya akahinja rucio gugakia akahinja wake muthenya ucio ngi akahinja. It became so serious tondu kuri undu uramuria thiini wakinya handu wanja kumuhinjia na nja. If you take the story ya Amnon as a case study andu ingi urona guku marihana tari athaka there is something eating them from inside. Not tondu ni hakire makeup na cana na njuiriri aka look glowing but inside you are dying. Now the way to overcome this is to face the lion by face. Urorenya muyo murorane he handu mundu ugaga ati reke riu kwenda kuma kume thokimietereire ndi honeymoon Ede honeymoon ri ukoherwo tuhwa kana reherwo nguo kana kire wendete kuria muno ohwaini aguka gukira na sausages au kire na kangumu akondio wendete au kire na hamburger no ureherwo pizza ni amenya tigira kuhura no agiuka agukira na goodies no ukira ginya na nguo wetitie meri 3 wendete no kagwa nguo no wende iguka hindio wi muhure so already honeymoon stage ya kinya ri waheo these goodies no ariganirwo hindio nirio ningi mwana ekuoneka
ukawahorwo ringi ukawekwo maundu mangi finally ukaguthwo handu horu ukue finally ugakorwo no wanyitire ni murimu utangihota guthondekeka no wa develop blood pressure no watonyire diabetes no wagire ni mathina ma mutwe maundu matakarivarsika riu ukoraga kundu kuingi ciana nicio ciugaga mami no watumire baba baba no watumire mami hane and at the end of the day it's not really good. What do we do? In my advice jiraga ndororai uturo toria coach aroraga mufira yeah and let me tell you nijo ifano wa mufira he mundu witagwo coach wa mufira ndari aikarathi mufira ogithako and I have my son who is a footballer na ni anye ndeto nyingi muno cia mufira the reason why you see coach moving mwena na mwana ka box ni karia akoragwo akirora athaki na tha ni ndagika cigana thiru twina bao tutigairie cigana tuingiritio bao cigana ni tukuhota tondu tungikorwo kibindi kia mbere 45 tuhuritwo bao ithano na twina notiri koguo ndune ndagika 45 ingi cia gukombora bao ithano uguo ni kuga ndagika ithano ri tukahura goru ndagika ithano goru riu no mundu akagira mathabu matiriri andu aya me mithako thiini ri ngoma igatia riu tuge tuguthakaga na waithira ukitatu we hakuya ateria ngoma igatia aya ni kuri me kubatara kuma kuri me kubatara gucenjania no tuthie na bainyanya nera dibetari ni record to no kuingiri turaingirio ri riu kibao gitikio yo iguru andu ri manjie kuma wikira godo fresh ungiona mufira we ndaika na 88 na we na bao uingiritie na thoti kuingiritie athaki othe macokaga defense magitire kutikaigirio muthie extra time icio igire digaru defendi mufira ingikuru mudeka 88 na mutire bao othe matindike striking nare striker uma na wano gure ni maume haigire agime fresh thini wotoro ungiaga o ati you are able to run your game dina miaka igana jiarite ciana cigana ndirahurwo dina miaka igana nguhurwo ingi igana nimetwo igana thinekanetio igana ndigetie igana hau niho kumenyera hendiro kuya kibao uri waumira na uri uraingira uri o Saudi ocio igwe Saudi amenya ngikioyo uguo ni akuga ati niho kumenya muthako hano turigitwo bao ithatu na twina ithatu nitugerie ikamwe tutigathie extra time tutigathie penalty shootout so that is the time ukoreka nginya goalkeeper ni herio uri kunyitaga mufira tondu coach ni amwe ti mwega na penalty no ni mwega na kuthaka koguo hari hakuhiriria ndeka cia guthi penalty shootout uko no kibao kioyo wona goal kipa umwa mwana ogega gona kiandikite Martinez no woka kunyita this should be a pride in life you should apply it in life yeah angalia time nginya maira maria wekaga nginya onari na waciana na muthaki uri ureingiria na muthaki uri ureingiria na orore kana muthaki we hoingiragia ngoru yao itamuguruki ungihota ta kuhuririria kwanyu ungihota muthuri wa meka 7 no ararua you are scoring your own goal you are scoring your own goal na nikiri kwina divorce ya meka 30 andu tuikarite meka 30 hindi turenda gutigana he handu hakinyaga mufira ucio ukabangwo uikare o uguori na nginya coach agetikira wacha iwe draw hatiri kindu tuongira tukaheo certificate ati nitwokite tukaheo certificate ni mukura miaka ni yakinya 80 50 ciana nini na hire irumire riu ni cirugame bara riu ni ikari oguo riu kiria kioneku kiria kiagire ni kiagire turiki maundu makaburi-ini tondu mberera-ini muthuri na mutumia hari umwe utagathi kongi hari umwe utagakorwo mathiko mongi uri ugathi mbere no wina munyaka tondu uyu ngi agamukira no ugathi rita ndagokirwo ni ura wathite mbere so in consideration of this take life as a game menya hindi ya gucenjia na ndaigua be vigilant utire gukoma be vigilant especially in relationship in marriage be vigilant watch and be ready to make decisions no uri uraigua mahinda-ini maya tambiriirie aririkane muthingi wi bata muno akunure cotton nginya thire akinyire mara akigire muthingi menye ni kwara kamura wathi mathiko waithira kwa paki garira yaku wala ugicoka kuma
party ngoro mwana ke very kind ginya ne kuhurie gicicio ati nyendire ngari no ginya ndona ndeme dust na niwe le ukurorera acoke hoya namba rucio mwana ke thika road moke ne wahika ona turanaga atiriri kaita menya njita babe ni ndire gwitwo guo ngai babe ke ndo mona bobo akeli ni it's the same thing babe no yo bobo no bobo tukaga atiriri akemeni hug the last time nilichukua hug hata siwezi kumbuka yeye ni juzi tu ni juzi tu na ilikuwa juzi tu usio ni mwako we cotton ni yo mwako we cotton ni igoro ni mundu waya mwako gake aigirira cotton ni igoro teri ni uria wa cotton ati ndu netwo babe na ile hagiri kwa warm na hau akoro ni ciana hakauma muci eterera kuhurwo bao ginya cia heti muhuragwo bao ciao mundu yake makahurwa mundu ya nyina makongero ya brother ciake okoro kuire ginya ndo nyumba ukiinuka ni urainyi if you get that way yes. Ask yourself mundu why is this man too good why is he too caring you know ona hedi hari kabidi goka gatenei kandika ngathiti ni keragwo wona kindu ni too good think twice no kahoni uratuhinyiriria honi uratuhinyiriria honi uratuhinyiriria no to ni turikanire ni twagura ngari guku kwa A+ Motors riu nayo ngari ni nengerwo dereva shupavu na mo matereva maria mena uigiriki barabara-ini marathomera Topaz Driving School guku ni kuo gutwara mwana waku mundu waku wa wira niho gutwara matereba maria maku matuire barabara uturaga ugiaga na madenti ma ngari guku ni kuo gutwara ona we mwene angikorwo ni urariganirwo ni reverse na sign cia barabara uhote guthoma wega na ngari ithiage wega barabara ina uigiririki mukinyaniru Topaz Driving School magwetereire riu na marauga mari na offer ya mwanya muno na ya magegania muno ya kunina mieri ino minini itigaire ya mwaka uyu wa 2023 aranirie na kuhitukira 0703 555 111 0703 555 111 ni witane kwa Topaz Driving School ukore uhaririirio arutani a utereva ega ahaririku na kinyaniru maroni dereva waku muhuthirire wa ngari mutwarithirie mwega wa ngari ona ningi uria dereva ari hotaga gutwarana na matereva maria mangi barabara-ini riu twerekeire burane ne matereva maingi ni mekuremwo ni guthii na ngari barabara reke murutu ucio wa utereva athomere kuria Topaz Driving School namba ya thimu ni 0703 555 111 kana ciendaga cia igire 0703 55 51 11 ndimigwete na gikuyu kivugu mugwanja kivugu ithatu ithano imwe witikwo Topaz wigire no tereva mukinyaniru ne turacokia ngatho muno ni undu ni turaigua twina urugari wa kuigana tuhetwo ni Golden Dreams Lands and Properties Limited twi guku kwa A+ Motors Limited twi hamwe na DLC Fashions twiho na mundu gwitwo Great Mwanzo Properties aria gwirire nio makumanejagira nyumba ciaku iria warikia gwaka cia gukomborithia cia kwendia cia guikarwo na riu ningi tukarugamirirwo ni atavania a magongona mothe megwitwo Brandon Event utu nake haha ni mutucokeria wa ciuria anjirie niwe Google can I Google again this one is difficult just Google I bring you another one bring it JJ ndamenyire muthuri wakwa ni muici after 10 years but akinioa alikuwa amesema ni intercessor bwana asifiwe but up to date he's a robber and I am born again do I quit or continue staying with him kaindere help gikiri ono ndugu tumitwo ngeithi kuri we ni mundu gwitwo Zuru Thiongo ri ona kigiki no agugurire o haha turi Zuru Thiongo eno kore oi mundu ucio chances are high akoro ni oi mundu ucio for real maundu makini funny otoguo tokro tohoro wa muthingi ati uramenya muthuri waku ni muici mwina ake miaka 10 wa mbere ngwire that's a real man ucio ni mundu kabisa okay to ni ahota ku keep secret miaka 10 gucio ati mundu wa age ino ikuo riu andu age ino matingi keep secret ya miathi kuigire iti kugeke muban na gucio na thukuru no itumite
andu thiko ici makome a bit truthful tondu ni njirigite kwira kahiga kwa kauge ndire kuo gakijira why should you lie ati kwa nini undaganye ngimura mimi usiambie mtu niko kiuga pana uko lakini uko kwa hivyo ukilae utaenda kwa shetani so mimi nitamwambia uko afadhali mwambie umechoka lakini lazima niseme uko na ndakora no gwekire ani mwapana siko hapana dadina uko so the generation ya twina yo begeiga thiri teno ya igona mundu uyu miaka 10 muito haha tungicoka horo-ini wa mithingiri need igira mutumia ucio pole na ndimwire ndagatindie akiuma kuo tondu ni akoretwo kuo miaka 10 na maundu maria mekwo agirire kumamenyera na njire atumia atiriri hindi iro rahika expectaga maundu o mothe tondu uyu ahikio ni intercessor ma acoka kora intercessor ore intercedaga mihuko ya andu intercedagira ngari-ini cia andu na no intercessor ndu ni muthaithi ngai uguo no athaithaga ngai ndari anyitu na ndari arathwo ni muthaithi ngai niki atari ona uru angikorwo mundu ni responsible muciri na mutumia nera menyire ni mundu muru mwene wiki crime ri na mutumia uyu muthuri uyu ni responsible maundu-ini maria mangi mothe uru wake no uyu ri uyu ni uru mangiikara thi na mau discuss na majia go call to the end of it maje kuhariria firingi by working together mutumia ngi walk out muthuri uyu na ringi ona maira-ini mau arutaga moru ni mama marugametie na dana complain undu wa muthuri ugu ni kuga muthuri ucio ni responsible gwake thina ni ati kiria onaga na arehaga gwake gitionekaga na mithiire yagireire ino ni njira mutumia ngimunia wendo muingi muno na coke areke etikire ngoro yake tondu ndagathi uburi aubura no ekunyitwo ndagathi kuga ati ni ndauga ndekerwo ni ndaiyite kwa mwangu wa prasi ngari ĩmwe irwo nini no ukuohwo kwi maundu mangi mundu ekaka na hitho na ugakiri na uga confess from yourself uthikarithira mutumia ucio kana mutumia ucio karithira muthuri wake amwire I have been doing this na ni ndikitie kumenya uyu niguo wikaga muthuri wakwa would you stop it turere ciana in that approach niagatiga we have had many other enemies ciana ruta wira ucio na magacoka makatuika andu wega you know you have our friend John Kiriamite wandikite kinya mabuku my life with the my life in crime my life with a criminal and today ni muthuri wa itura na guko kaweru na ni murata wakwa kuhindukaga kinya kanitha so wanage ku story cio ukona is very sweet tondu ni akinyira handu akidecide by himself I want to go hihi na mutumia wake kana hihi na ngoro yake ningira mutumia ndakamufacanie ndagatuike more evil gukira ogwari no ukorona ndingagiri muru muno no ukorona mutumia na ciana ni gutumaga athi slow tondu nenda kumenyerera mucii na ndimwira amenye muthuri mwega tondu still na kirutaka mawira mau moru no akipete family going so ndagire kumurekia agire kumimake etwike discussion na agire morere ri no igirie ginya nyina mo muciari na merane ere ginya nyina nimenyetore ngani kaga we need tumwaririe negetha agaruruke leo how now she standards to wabere ngoro ya mutumia yo etekere adjust to that na sometimes negwerire you have to adjust yourself to what it is there you adjust yourself no tondu wa dangers ile igituka involved ni wega ku discuss nake na korwe careful amuthome mood yake na attitude yake to no uthi kumwira ni uramenyire agigwike uru na tondu na mutumia rau again ahoe ngai amuteithie kugia na approach ngai amuteithie ahoe ngai amuhe approach nigetha mutumia etekere kuhinguka muthuri etekere kuhinguka tondu wa mbere ru mutumia uyu ri ona no dauti mahoya kuona ati uyu ni intercessor uyu mena ke true giki kingi kiroka ni kihiu ni ngiuria wambe kunde to mai no ndugukunda ithuĩ tũtigũkorwo tũgĩkunda tũgũkorwo tũkĩarĩria Golden Dreams Land and Properties Limited niki tondu ni nguhutĩirie kuria Matu Ayana Gardens mari na ng'ondu cia magegania muno guku ni kwina broti ndagika 15 tu kuma haria Matu Town wema Matu Town in 15 minutes we broti ne yaku ya 50 by 100 naguo thogora uratemengeirwo riu no 2,240 240,000 angikorwo ni ukuhota gukorwo ukiriha cash
na watwara na installment tiki murigo kinene no 250 eni kindiroiga ndirari uhoro wa broti ya 50 by 100 haria matu ayana garden na ni wiguireirwo tha view ni urumbuitio view thogora wa temengwo mbere ya Uria JJ thogora wa broti kuria kwa Golden Dreams ri wamba wareherwo haha offer ya broti cia 50 by 100 uragura 240,000 wagura cash na 250,000 agikorwo ukuriha kahora eni ngwirire mathogora mothe ma broti cia Golden Dreams mothe ni hamwe na title deed gutire thiringi ingi ugetio ona imwe warikia kuriha thogora ucio wariha ni mugunda waku ni broti yaku na title deed ndukimaririe na thimu muiria tukunde tumai namba ni 0718 004455 namba huthu gukua na mutwe 0718 004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Nitugucokereria A Plus Motors. Riu twina thogora wa kweheria ngari. Twina ngari cia gikiro kia iguru na thogora utangitigithia. Ni twetikagira trade in na no tukuhe ngombo cia gicunji kia 80, insurance na motungata ma tracking. Na toguo ni tugukinyagiria ngari handu hothe bururi-ini. Tucerere wabici-ini citu Thika Road kurigania na Safari Park Hotel. Urathimo 0707 555 666. A Plus Motors. Driving that suits you. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi town na ni kilomita 2.5 tu kuma Marereni town. Erigiceirio ni iganda cia cumbita Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne girigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere wabici-ini itu Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Kana tuhorere thimu 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ai muthe yani baba guku mama no ikeno na mami no getheria nari akuria neguo Kimure kanyue. baba turenda turire thukuru wereko Ndira murihire kwa gatia. Mugo thomithio gutwara ngari. kwa gati uriku gakari kau gake kamwe na mama rucine twambaga gugaikia baba gathia kilomita 4 na mathaa 4 utikuo turenda turire ithuĩ thukuru Riu murenda atia? tware thukuru njega Iriko. ito pass driving and computer college twathomithio wega ni mwarimu arotari riki na ino riki na mundu ekago ndu fulani otwo tiragirio ng'ombe bau ngati wenda ya mundu license Topaz. ni kuri gwo turenda ithuĩ Topaz. opa tio gwo twire mami ni na ni matopasi ni njega Kuu nĩ kuo ngũmũtwara. Nĩ ũguo. no kiambe tuhe ngi ndu Aba igũthiĩ nĩ kũrĩhara kũu. Gacirotire faini na Topaz Driving School. Tucerere umuthi Ruiru Avenue House kurigania na bengi ya KCB. Kahawa West ni kung'ethanira na thoko. Na kuo Kasarani twi hau Equity Bank. Burubu twi Quickmart na Keno Murang'a ni o hau Stage. Mwea ni kurigania na Cooperative Bank na Rongai ni o hau Clean Shelf Supermarket Building. Tuhurire thimu 0703 555 111 0703 555 111. Topaz Driving School and Computer College, flagging your road safety. Shamba ni title. Nayo kabuni ire togoretie hari uheani wa title deed niyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Ni maragwitira Malindi Precious Gardens. Project ire ndeka 25 kuma Malindi Town na kilomita 2.5 kuma Marereni. O hakuwe na iganda cia Ken Salt na Malindi Salt. Thogora wa broti ici ni ciringi 120. Oho mena Matu Ayana Gardens. Ndagika 15 kuma Matu Town. Ni broti cia 50 by 100 na thogora ni ciringi 260 cash na ciringi 280 na installment. Mathogora maya ni hamwe na title deed. Ohoro makiria hura thimu 0718 004455 kana utucere Ruiru Town, BD House, third floor, Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort.
maguta maria manugiwega tamaria mumo magidalina tamaria mumo magidalina tamaria mumo magidalina. Njĩtagwo Bishop JJ Gitahi, mũhunjia na mũini wa nyĩmbo cia Ngai. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Mũmagidalina rũragia Mwathani angĩũka ta ũmũthĩ-rĩ, hihi no acoke ta ũrĩa okĩte rita rĩa mbere, nĩ ũndũ ahenania na atunyani nĩ maingĩhire biũ. Hihi angĩũka anyitwo nĩ borithi-rĩ, twama mũigĩrĩra mamũnyite na bunduki. Angĩũkĩra taũni anyitwo nĩ kanjũ-rĩ, hihi angĩrwo anyitwo nakĩ? Angĩũkĩra kanitha-rĩ, angĩigĩrwo gĩtĩha? Angĩũka mũteti-rĩ, angĩũka na kĩama kĩrĩkũ? Thikĩrĩria rwĩmbo rũu, no ingĩre thimũ-inĩ yaku ũhihinye *811*258# o rĩngĩ *811*258#. Rwĩmbo rũu tuĩke rũgambi rwaku na warũthikĩrĩria rũkagĩa na ũrutani harĩ we. Thank you. Niki ithe ndiakũria mwana ũkaga nĩ mwega. We nĩkĩ mũrenda kũnjũraga inyuĩ? Ũria ũyũ niĩ ndamũria wega, ndamũria mũthuri gwaku nĩ kwega, anja nĩ kwega na ndoiga atĩa, ndoiga nyumĩre. Wanjũria gwakwa, ndakwĩra gwakwa nĩ kwega, gwakwa mũciĩ ũkĩrĩ kwega. Niĩ ndakũria ũhoro waku mũciĩ, no ngũria ũhoro waku mũciĩ atwe ngari-inĩ, kaĩ ndakũria mwana waku kana nĩ mwega nĩguo nyumĩre. Ngari-inĩ nĩ ũnjũragia kana mũndũ aroraga ũrĩa ũkũroragwo. Wa gũkĩnjaga nĩ kwega nĩkĩ? Ta igue kaĩ mũthomeire cukuru ĩrĩkũ gũtwarithia ngari ici? Niĩ thomithĩtio thukuru nĩ mama, thomithĩtio gũtwarithia ngari nĩ mama. Mwĩrute ngari kũndũ mũramenya ũrĩa mũreka, mũthi kũndũ ta Topaz Driving School. Ate? Topaz Driving and Computer College. Nwanyita muthie ku muthomere mutige gwika ma accident ma mureka barabara. Tamwĩre niwe uthie ku Topaz Driving School and Computer College. Yes, go. Kuna andu mena wigireki ma muthomithie guburu gwika ati gutwarithia ngari. Riu mungiangera ngero mungiuga atia? Ni urerwo. Mwanake ni urerwo uthie thukuru. No ngwiraga uthie thukuru njega uthomithie gutwarithia ngari. Ni urerwo. Wina miaka wina na ndu gutwarithia ngari. Nĩguo muthe. Nĩwona no maundu no auro ndona thoni miaka yothe wina na ndu gutwarithia ngari na thukuru cio ire guku. Niwe Uka Topaz Driving School and Computer College, Thika Oho Main Stage, Juja, Keno, Gatondo, Kamwangi, Rwaka na Yoroiro nĩ kũnyitana na KCB. Hũra thimũ 0703 555 111 nĩ 0703 555 111. Topaz Driving and Computer College, flagging your road safety. Ngoro ya mundu yatonyo nĩ ng'aragu, gũtirĩ ũndũ atangĩka, gũtirĩ ũndũ atangĩaria. Ng'aragu ndĩbataga wĩ wa mĩaka igana, wĩ wa ũkũrũ igana atĩa, wĩ wa kĩrathi kĩrĩkũ. Ng'aragu yatonya ngoro nĩ yatonya. Nĩ kaba kũgĩa na ng'aragu ya mwĩrĩ gũkĩra ya ngoro. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo ng'aragu ngũreheire nĩgetha rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, na nĩgetha ũrĩa wahũrĩra arũigua rũgatuĩka ũrutani arũthikĩrĩria. Ingĩra thimũ-inĩ yaku hihinye *837*59# o rĩngĩ *837*59#. Rwĩmbo rũu rwa ng'aragu rũtuĩke ũrutani harĩ we. A+ Motors. Rĩu twĩna thogora wa kweheria ngari. Twĩna ngari cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora ũtangĩtigithia. Nĩ twetĩkagĩra trade in na no tũkũhe ngombo cia gĩcunjĩ kĩa 80, insurance na motungata ma tracking. Na to ũguo, nĩ tũgũkinyagĩria ngari handũ hothe bũrũri-inĩ. Tũcerere wabici-inĩ citũ Thika Road kũrigania na Safari Park Hotel. Ũrathimũ 0707 555 666. A+ Motors. Driving that suits you. Shamba ni title na nikio ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũrakũrehera Malindi Precious Gardens ĩrĩa nĩ ndagĩka 25 tu kuma Malindi town na nĩ kilomita 2.5 tu kuma Marereni town. Ĩrigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Ken Salt na Malindi Salt. Nao arĩa magũrĩte nĩ makĩte magaikara ona kũrĩma. Thogora nĩ ngirigana rĩa 20 inclusive of title deed. Tucere wabici-inĩ itũ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ai muthe, yani baba gũkũ mama no ikeno.
na mami no getheria raria kuria neguo Kimura kanyue. papa turenda turire thukuru wereko ndiramurihire kwa gatia Thomithio gutwara ngari. kwa gatia uriko gakari kau gake kamwe na mama rucine twambaga gugaikia baba gathia kilomita 4 na mathaa 4 utiguo turenda turire ithuĩ thukuru Riu murenda atia? tware thukuru njega Iriko. ito pass driving and computer college twathomithio wega ni mwarimu arotaria giki niki na ino niki na mundu ekaga undu fulani no tutirangithio ng'ombe bau ngati wenda ya mundu license Topaz. ni kuri gwo turenda ithuĩ Topaz. oko tio gwo twire mami ni Na nĩ matopasi nĩ njega. Kuu nĩ kuo ngũmũtwara. Nĩ ũguo. no kĩambe ũtũhe ngi nĩ ũndũ wa Abai gũthiĩ nĩ kũrĩhara kũu. gacirotire faini na Topaz Driving School tũcerere ũmũthĩ Ruiru Avenue House kũrigania na bengi ya KCB. Kahawa West nĩ kũng'ethanĩra na thoko, na kuo Kasarani twĩ hau Equity Bank, Burubu twĩ Quickmart na Keno Murang'a nĩ o hau stage. Mwea nĩ kũrigania na Cooperative Bank na Rongai nĩ o hau Clean Shelf Supermarket Building. Tũhũrĩre thimũ 0703 555 111 0703 555. Thank you. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tabarĩra nĩ Uria JJ. Ti ũngĩ nĩ ũrĩ haha mũgemu magemirio nĩ DLC Fashions kũrĩa kwa Daudi wa Chris, na nĩ ũkuona nawe no wende gũikara ũũ na ũngĩbatara gũikara ũguo aranĩria nao kũhĩtũkĩra 0797 20 42 12. Atĩ no wende igongona rĩanyu rĩhumbwo aranĩria na DLC Fashions kũhĩtũkĩra 0797 204212. Nĩ tũracokia ngatho mũno nĩwe gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtirithanĩtio wega. Ĩno nĩ tabarĩra ya gatatũ ya Uria JJ, na nĩ wega tondũ nĩ ndona andũ aingĩ mũno makĩũria aratũire kũ, na nĩguo tũgianĩte maihinda iraya na maũndũ maingĩ maratũgia meciria-inĩ, ngoro-inĩ, mũrerere-inĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ, ona kũrĩa makanitha-inĩ, ona bũrũri-inĩ. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩrĩ, na nĩkĩo ndĩrakũnyita ũgeni oro rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Waithĩra Mũithĩrania. Gĩikaro gĩkĩ tũheirwo nĩ A+ Motors, na nĩ tũrĩkanĩire wona tũima haha na mĩtoka ĩrĩa itũ ĩgũturwo wega tũgũthiĩ mwe kwemwe nginya kũrĩa ng'ũndũ igemeire kũrĩa Golden Dreams, na kũrĩa ngwĩrire maũndũ tũthagathagĩirwo mũno, especially harĩa Malindi Precious Gardens kũrĩa kũrĩ na project ya mwanya mũno ĩgwetereire. Broti nĩ harĩrĩku, nĩ ngae wega, ona taitũ nĩ ngae wega, na thogora watemegwo atĩ nĩguo tũgĩtiriha mwaka o mũndũ akaugaga mwaka wa 2023 nĩ ndegĩrĩire kamũgũnda kũrĩa kwa Golden Dreams Lands and Properties Limited. Tarũ ĩno ya Malindi no ndagĩka 25 tu kuma harĩa Malindi town. Ngwenda wĩtane nĩgetha ũigue thogora waku kwagĩra. Ĩtana kũrĩa kwa Golden Dreams kũhĩtũkĩra 0718 004455 0718 004455. Toria atĩrĩrĩ, ebroti iria tũiguire mũndũ nĩ ekũhota kwĩgũrĩra na thogora wa ciringi 120 tu, ĩrĩa mũndũ aragũra na installment rĩ ciĩha. Ndũri ũtarĩrio harĩa kuma Marereni harĩa broti irĩ o hau hakuhĩ, na ũtarĩrio wega atĩ harĩa ũragũra cash no ciringi 100 tu wĩinũkĩrie broti. Aranĩria na Golden Dreams kũhĩtũkĩra 0718 004455. Na rĩu no wĩigue nĩ ũkwenda kũmagenera magũtarangĩrie broti ingĩ mangĩkorwo marĩ nacio kũndũ na kũndũ. Obici ciao irĩ harĩa Ruiru town, kĩnyũmba gĩgwĩtwo BD House o hau ngoroba ya gatatũ. Atĩrĩrĩ JJ, rĩu madigũtengũrire handũ hangwĩte Bishop Uria JJ. Gĩkĩ gĩakĩmakia gĩkĩ Google. I'm trying to Google. I feel guilty because of things I did and I'm not able to delete them from my memory. Whoever witnessed always threatens me, so I'm not ready to heal. Kaindĩrĩ help. Ũcio nĩ mũndũ wĩna thĩna mũnene tondũ ũndũ wothe ũngĩkorwo kũrĩa na thĩinĩ ndakorwo ndakũgwetera na hau kabere nĩ ũndũ very dangerous. Kaba physical enemy kana sometimes I do say kaba mũndũ agũtihie mwĩrĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ ũtumuka na rebeko na after some time nĩ ũkũhona, but emotional hurtings nĩ itumaga mũndũ ona kuhihia matuko make. Wa mbere mwandĩki ũcio wa message arauga atĩ ena ũndũ aremirwo
kana remagwo ni kweheria thini wa memory yake na uria wa witness ire ni hihi ni ikaraga kamuririkania handu hau na rĩo muririkania handu hau ri ndũrĩ kahana ta wĩ mweru no aremwo ni gukauma ho na as we talk every time when I memerekia wa ithira like andu mamenye depression is real. Depression is there. Depression is with us. It's real. Andu ingete uguo na tuikaire rumu ino tuli andu ta 30 uguo rona no ukore andu are mesawa fiyo ni ana kore na ona daroro uguo no ngwire aria matari sawa na no ndirona na kona sitindari sawa ni ana tu micro mesawa acie gyo no nguo ni ngukuo ni twarikia na kira kingituma undu uyu korwo wi muingi uri ni andu kuremwo ni gutiga indo iria itagirire gukuo. I always see andu aria mathiaga thabari na ndege ni kuri watho ndege-ini ya murigo uria utangiingira naguo ni uheagwo kiro na kiro icio ri kwi kiro tangiingira nacio gite-ini korwo guthi guikara thi na nikionaga mundu angithie na ndege na njera matari mathie nacio bagi yaku mutiganagira nayo hanene muno hari utigire bagi na hari uringirira ndege ni hakuhi kilomita 1 na wewe wahoro mirigo yaku watigwa haraka kare over uthiwe muhuthu kabagi tu kare kanini ungingira ndege nduri kindu no ugicuka mirigo ire urirutirwo rigire bagi ta mugwanja ino ni art nditu muno andu magirire kunyita uhoro wa gutigaga mirigo thi uhoro wa kurekagia maundu mangi maria matarakuguna by that time for one ni ndekire uguo ndekire na ni wekikire so what ni tondu na tindoke ndirikani wa ithira ni ndekire ri otona na no ririkane na rikini ona rituge ni ndawarutire na ni njui ni twakire kiragura no ririkane ru kuna kore mahana saitani ndagitari uri handa kuigire ri handa kuigite kana gakwira na ni ri baitha yo ngire no mwana munene ya kire kia kore ni mwana wako ngeka iti wajirie mari mahaga kora ndumera hocio roho wa guguturia tu na kuri aratoma meciria makune miles back the best thing or the best advice mudu wothe wana korwo ndu inyo cegero kumenya undu umwe undu uria wari wikike ni wekikire na uria wari wikike wekikire hindi iria wari wikike so it happened that time. You cannot put me in depression or in stress. Okay, they go to my virgin and I lost my virginity. They start dating. Yes. Ruti toke jira kati kwa ditene muno. Kimundukiria. Kimundukiria. So jeke ati ariu. It happened at the right time. At that time, it was to happen at that time. So hati need ya kurigirete. I do tell people, dukanageria gukorwo ukiuga I wish I did. You better be saying I cannot breathe. I'm the one who did it. Kabogo haya nini dekire ogwo ugukira kugaga na ari korwo ni dekire tondu uria wekire tha icio no hote ku correct akoro no ura continue no ura utekire hindi yo ndungihota kuwika tondu hindi yo ndingicoka na ejira wale na strength ile wale nayo they get shocker when that thing or that issue was supposed to be handled. So the best thing ne kwitikira kwa ithano icembe na giciko kiundu kiu arakana kiari kinene atia na nikionirwo kana gwene wonirwo kiuma na kana ni mwana iri ciaga ngoko no wairwo mundu no waire ngoko yanyina ngania no waire muithikiri wa ngania no ekaine ana kana ngire mundu mwa hijackire na umwage kuona na gikwira ai mundu rikugu ni uririkanaga nioi na uti kitu kigiaga mundu ta gukorwo he mundu uyu ndu tondu kiundu wekire kana muge kiundu na mundu acoke ahonoke riu makagada kaubure ito no athie uge ndetikia ngai ate ona waithira ngai ro rangarurire ona ne kugarura na waithira riu ne we kuhonoka gwakwa hari we uko withina muno ona kabo ujarie ungirie uhori obio nigetha ndugathie ndukaubere thiriria but the best thing and my counsel is uduria wothe wahitukire in your life ukwire uduru mushongi no ndutangirutira uira waguo na kaundu we uiguaga ngoro-ini yaku ni kandeaga taru tugu na togu tukugwetete horo no arutire enda na ni hara wathikire kana kau that thing should be buried too undu ucio wekire like now for example kore tumia mekodu amahikite na ndari era muthuri ni ahikite kungi ona thaisi muthuri ndoye tumutumia ucio nere hika kungi koguo kiria ekaga ni kurwa bara nene muno cia kwamurania murume na andu ana kwao
matikana hitie na matata maria ngwirire ruga ti tata ha ni arume ni arume biu to ne koro hai kiri ucio agitoroga na kagiri agia kagiri hakireba agia kagiri ategiro hakireba na harera ratio jamba hawari agutarira matuko no giyo kurine ni ore utunga muthuri hau ni wakumenyera no gukora ibara nene muno ya why you didn't tell me do nyumburiire ati we muhiku kugu kwima bogothanio maingi muno live ti njega waithira na guku thutha guikundo nyingi muno tuturagio ni guteaniria na gutua undu ucio wale wa hindi iyo na muthenya ni muiganu ni wega waguo na ni muigana ni uru waguo make that evil or good belong to that particular day namba igire gikuyu kiugaga muikarani na keiba ndagaga maithori nikio ndakura wa icembe na giciko keiba kiu githiko if you waikarania na kio uturo uri macaka matigathira waige keiba haha ati ndekire ndonirwo nini ndakiritwo Facebook aga nini ndahikitio nini ndateirwo nini muonete gatheti-ini nditeto nyitetwo jiete nini ndari na issue ya ukora wa kuruta adoguo nini ndari na kina so when you do such a thing etha ichembe na giciko ejairima harurukia keiba kiu shokia tiri tondu mani uyu waikara na keiba haha macakaya matigathira tutithikaga endwa aitu ni kumamena tutithikaga ciari ni kumamena tutithikaga ciana ni gucimena no ni tondu tuikara na keiba morning will never end but after burial andu the matukaga relieved na makaje kuingia thini wa closure makaje ona makiuma mathiko moka makiriaga nyama na makanyua muno ona gemakarara simply because ne close that window lu gikorwo wethini waku nduhingaga you don't close on anything or even don't tell somebody hinga mwango cio ugo wanyonire na wanjowe shut that door inayo uratura muthomagira rugano rwa mathiko rucio ucigirire kumukomo uyo kuete tribute I mean eulogy na ndateire kamucokia agikorwo ti mundu mwe in relationship rege ni muthuri waku kana ni mutumia waku tondu cio niwe muno mugikora kuhe nake wa kuririkania ni wagirire kumura I don't want the discussion anymore na korwo handu wale na mahitia umwire I'm sorry and forgive me na sorry you know always say ikorwo sorry remorseful ne kahinda kaingi atumia ne meka kiundu agacoka kauga sorry ya ni sawa basi agitheti akiugire agitheti hocio tiugithire ni wa mbere ni sawa basi awe ni forgive tu sasa nilikwambia ni sorry hiyo ni rude but when you are remorseful you apologize let the other party forgive and once you forgive bury that thing okay akoro hatiri mbate muragiana ni mundu ko enjoyaga rebuke that person no more you should not remind me of the past do away with my past na tukana jire de toicio ringi you have to take a stand warning ya ona mathikoni tuthikana kia hinya remo ginya kwina bari order ya mutigathikane mufotane mucerithirie uri orarehe akore muikurukitie mwiri so kwa maundu mangi mundu aforcaga kia hinya because I want to bury this history I want to bury this past I want to get rid of it kogo tiga guikaro kindirikanagia odihagie with the past na we mwene tiga kundu wekire you did it when it was supposed to be done kana ndu ucio niguo wari wikwo hindi iyo na biblia ugaga ngai ni ombete andu aingi nginya ngi ombete ndu muthenya wa uru muthenya wa uru ni kuga riria gukwenda gwikwo uru ni o mageka kogo undu ucio na wari muru uguo ni wagiru ni kuhanika kare harangenia ni ha turoya icembe na gicakuri tuthike nigetha tuhote kuriganirwo na ndirenda tukuririre na tugukura kiundu-ini kiu kiritu tore turi kuragirira wega no vaceri mabarabara-ini twarikia guthomera driving kuria gwa Topaz Driving School kuu nikuo turenda guthomera kimera giki kia mweri wa October gutiri ugukinyia December riu atamenyete gutereva ngari ya muthemba wothe ngari ya engine size yothe ngari ya kuhuthira petrol yothe kana gas kana thitima turathomera kuria gwa Topaz Driving School mamarihi ma kimera giki ni marumbuye nikio ndenda gutigira namba ya thimu witane nigetha hote gukorwo giteithika 0703 555 111 itana kuria Topaz Driving School kuhitukira kivugu mugwanja kivugu ithatu wikire ithano maita matatu
ucoke wikire imwe maita matatu uga ndina mwanake wi hau ni hindi me long holiday ndirenda gaciumia ici ithatu inyai ahote kuigira na ka driving license namba ya thimu ni 0703 555 111 ingiciuga iguru igire ni 0703 55 51 11 witikwo no hote gukorwo gitariria wega no gitaririo uri ukuhota gukorwo githoma kindu gigwitwo utwarithia mwega wino vaciriri no kinyaniru wa makari Uria JJ niho turi giki mani ugucokia my Google kamuhia niiri ndio haha ndi wa Mwangi wa Mwangi ti kwao ni mundu wa Mwangi mwana wa kahia gikua na nyina ni akuireri na ndari muhiku ni abatie kuimwo ha guthikwo ni uncles ati tondu ciana ciake ni igoka gwitia mugunda haria ithe athikirwo hena challenge tu na Gikuyu na migunda tondu ndakorwo na message oteo haha funny no nyeto na yometho mitumicokaniri nacio cieri hau muriega wa ithira na Dr. JJ ithui tuciaritwo turi eri na mam ndari muhiku no ni ahurukire no guka ni atigire ahe mam mugunda na agitugayania mugunda ucio wa mam na my sister no brothers cia mam ni matutunyire guka kwa no tufuate kana tutigane naguo no ndirakenio ni muria waciuria tutigane naguo tufuate tutigane naguo edit for anything riu ri aya kiu koria mwana wa kahi maundu mangiri ni mariaga andu na mundu gwito Mugikuyu na migunda ni undu urabatara nginya thuria kiama ma address na njira nene muno tondu I don't know niki Mugikuyu akoragwo na kio na mugunda true tondu murianiro ria andu aitu marianaga na kuninana ndito-ini ria mugunda ni munene muno ici ni ciana urauga ciatigeirwo mugunda uria nyina ahetwo ni guka wao no mamu wao warikia gukua kana guka wao warikia gukua magitunywo mugunda ucio undu mahetwo ni guka wao undu uyu uria wothe mangika na mugunda uyu thutha uyu ri it will be bad and calm Street it will be bad tondu kanua ka mukui ni kagaite mugunda ucio gakauheana uruga it will be bad tu aria mekuhuthira thutha uyu na maniko na ni ngukugwetire manti ni ningi nona maniko ni meyumiria karibuni maniko meza imegeuka kwa maniko ginya ni moraga gairitu akona brother ciaku ikona no aciara mucii na no aciara kangi na matiro ndariri cia kuhika ni meguguthira uria gukwena ciana ciaku tondu undu umwe ni uyu ciana iria cia ihe ni entitled gukorwo kuu no mamari ni entitled sikira kana nyina giciaritwo kuu na maciarirwo kuu taruo no ngithie gukikira mutumia aciarire kwao ri agenda aciarire kwao ri akoragwo wa mama we rero gathi kugira muhiki ucio ni nginya karuta mburi ya miruru nigetha hakia mama we magucokerie nyina na ihe ciao na no magutunya ciana no magunya ciana ni cia family tiguthie so ndire kirigi gutuma mama makoro matire na tha na ciana cia aria nyina aria matahikire na ni ndarora wega ri ngokorate muhindi ndari mugunda na mimi nimesema hivyo mara kadha wa kadha ndio maikara Kahawa Estradi gumaguka nginya auntie nginya brother na sister na nikinyumba kimwe tu makoragwo na ngari na nduka rivarori and those people live maturaga na thayo muingi muno ina quarter acre or half an acre kana kia 50 by 100 na gikira ka family ta ithathatu na ciana cio ciaragirwo ku ondo nwenya mutumia wao woyo no wao na muhindi aturaga oguo tu giki andu itu marendera mugunda nginya to a point of killing to a point of kuraga mwana wanyu kwari to a point kuingata ciana cia mwana wanyu kuigethi gutuika cokora we muoyo ri no na kio niki gatigutindika tondu wa mbere he undu ndirikanagia andu mwana wothe utari ithe ngai akoragwo ri ithe mutumia utari muthuri ngai akoragwo murume koguo kwira ini ungithaka nayo ukorwo gikia ngai kara ritho ni live wire live wire orahutia na haria ngai agatwa kurihiria ciana ici ni agatumwo na ciaku ikorwo icia ndigwa nigetha itukane cio ndirwo na cio ni itura na society cihana ciana ndiganirie so the best thing ya ku protect gwaku and this is what I always say waithira ndungigurira ngari yaku insurance
oyagoro umemenyerete nigethe ngiguthwo riho no we nduri insurance you must cover yourself too as you cover your car now as you cover yourself we cover spiritually we cover na gwika maundu mega we cover ciana ciaku na gwika wega nigetha uru uria waneka na njari uhinyiririo ni wega uria ureka John riria andu atiriri thi muciare maciaro maringenera kwiriga o uguo tu tondu mamuri tungika atia basi tugitikirike tondu na marumete kamera njiarwa cia nyoka njiarwa cia ndwira akiuga mahiga momu tama yake ro tamahiga no magaruke matugo ruciaro rwa Ngai na no muinagire niwe gikima koma kimera thi muciare maciaro maringenera na kwiriga oh go and repent remorsefully mwehererwo ni uru ucio nigetha Ngai ndakakinyerie njiarwa cia nyumarakara waithire ndungingata ciana cia mwana wa nyukwa igatuike cokora ciaku eterere igathie wega you'll see even in history ukona niririo ni andu uguo ekuo guku history itare recorded itare mabuku-ini nicio nyingi ukona mundu akiona niririo tene wona ucio turi anini nio mari atongu witu no cio hura nguo hau twi ciana twari maga kwao baba no ari mutongu muno maundu macenjanirie ha tene wona ucio andikitwo kuu gicagi matiahutikaga matara thukuru na ngari na no mari iratu wacenjanirie ha tondu Biblia ni yugaga tene mukaga ya uru aciari Ngai ni agakinyeria waganu wa aciari ruciaro nginya rwa kana ni undu wa maundu maria we ureka umuthi everyone should know whatever you are doing kana we tata kana we yanko ukifrustrate mwana wa thakame yanyu ni undu wa mugunda ciana icio ciaku ni ikaga nginya ha gukoma wairehera thina ni mukoroko waku why are you doing that na ndogima ni mesiragie muno na ndware turari na wagima ni mesiragie muno maundu maingi turamesi nginya generation take it in the Bible na ni jari ti horocio muno mundu gwitu ngihaciriria mango ma Naamani riria thiria kimoya akioya nguo cia Naamani sorry erirwo ni Elisha ogwo waya nguo cia kiona mango make katia kuwa na Biblia ugaga arungie mbere ya munabii uthio wake na moyo kerwa akihana ta mundu agurwo ni snow mango makimucina ore mwa kigaruruka akiuma kwa Elisha agithie athiire kuri agithire ri githi tonginya ri kiendane na mundu githi tonginya girlfriend itwari kiamuka no yo arahikira ri nikyo ngukuri to horwa gutuiri to maundu tungiri na ujitikirio na tungiri kiria na kiutu dakika cingithira na no tharama hakuna mali tunaenda tuko huku na wewe ndio huyu na ule na bus na Google ndio hii na bus na sande tuiroiro igogona riaku ndu raririkana no maundu mene oranirira kwa ndirira niwe mu bishop muri na igogona ini riu ria kuririkana umemerekia wa waithira by the way ni muruna wakwa wira-ini tutunganire tuiri tutunini sorry ekaire tukanini sorry na ndio kama mwana kanini ni watu kuaga na ngari eho no ni ndari ngari ngira murango mwithuothe na ugaga kuhinguka tukahingana sinika kadirisa na igura no ya kuma murango ya kuhinguka tukamurutira dirisa timete kwaya so I want to say this maundu maria mundu uyu gwitwa Gehazi ekirere ni maundu maturirie another family somewhere yes how do I say or how do I put it tondu mundu anja uria matunganire ri akimudetire ndamenyaga murimu uyu ti murimu wa guthira tondu Elisha kimuruma mwirire atiriri ndakuikiria mango mau we na njiarwa ciaku atumia ri tunyitaga nda kogo ruciaro rwake arume tunyitaga mithirimo kogo makama mithirimo yao uguo mithirimo ya muthuri uria ni arumwo mbegu yake kauma muthimo wake irauma directly ina mango iwe ni kuhika wa hikari innocent riri wakije guciara twana tuhano ona we gukirigwo kari kigwathire na ndona mundu ha mwanya ndikire message ete kwao ati ndiramenya niki first born kwao ne makuaga na aria matua mwana wa nyina these are the things I'm talking about utikiote kakate kwiritwo ari tuona gwa kwanyu mundu agakua ritwo ru niragire kumenya ni ati ari ekite yanyuithirio gikuo no rikuaga gikuo niki first born we wahingura nda akuaga niki ni muri mwamakura ni mukuraga marigithathi manyu do you dedicate them to God now Gehazi re aciarite tumango tuigana thutha uyu muthuri gwitu Sofinga wa Viviana kunierega ucera Israeli ihinda rigana ona na ni njui andu ndekeza ona ni no mari ndwara ndekeza tours ni mari ndwara nyakureheire ihiga ndadeire ni adeheire rugano na ngeithia wa ngara wa Kambera leo hule ajerira tiriri it is very true it is real family ya Gehazi ona thaici iri ona mango murimu ucio ukontinuaga genetically no tare how many years
ehitokite but they still suffer from leprosy ugu ni kuga kuri andu aingi mathinite ni undu wa giko kia mundu umwe ara mahikite kuka na makahikania na nikio rigwa ngiuga ugithi kuhikio ni mundu kana wewe ni mundu I love you ti ucokia hau I love you na muthenya ungi wika ni kuruta mbegu ate seed ini try process yes tine ko igwatira na about we mundu ucio wega twiragwo waceracererwo ni eguthie kabocererwo ukiro haice mango iguru kabathie ukiro tonye mango iguru na maundu mangi andu mamenyage ona guku gutindo kiugo no atigirwo na mwana ndwarutitwo mucie urienda ndukihota kuma uthie na ikuru ucoke oterwo na ikuru uke na ihu uke kuria JJ ugikuruka kinu ngiwe na mucibi ubwa wahana manager CDF Ono wagethia we TikTok live. Live TikTok. Tembea Kenya guys. This is Kenongi. This is Kenongi. Lakini haya girigiri katika check murao tumechukua A+. Girigiri maneno. Wapi na ikuru? Wapi wega goro? Wega goro I mean wega goro. Okay. Na mundu ucio coka kwa Eldoret. Atiga kuya thimu. Wacoka wekora na ihu. Woka kuria JJ. Ugikuruka kinyo tuka kimendere. Wabatite ugikahituka na kugwita kwa stem we moral line mbere kana we na uba mundu ya CDF na wadia sinse bao kurora over wathiite ri take the responsibility yes and take the blame too I would stand today in the full glare of the cameras koira atumia blame cia kugwa kwa mucii ni itige kugirirwa athuri atheri kugwa kwa mucii ni gutige kugirirwa atumia atheri we both contribute in making the family or demolishing the family ahenirie ucia ahenirie kidigana mwana ndio thomeire kwa henio atwathiete thukuru ya guthomera kwa henio ito ndukikihenio ka mbere ga kere ga gatatu tira no kuhenio ugo wage umuhenio ri gatu so you need some qualifications certify a professional public muhenio you should also admit ni he mahitia maku he uregeri waku he security yaku iregerete he decision making capacity yaku ina thina nikyo maundu maya magukinyirira koguo ukamenya ukiingira undu-ini uri ureka uthitandwa mubira wakiri wakwa njiraga atiriri ati thiini wa law gwi kindu gitagwo foreign non-fit injuria okay ati kari ha injuria ikiri to kiraihu ya giitariano makiugaga oguo if I'm right foreign non-fit injuria atugu ne kuga atiriri foreign ni kuga for ni ukuwe mbere ati you had for information of the repercussions of the result ati ugithie nyaiku ni ukuwi you know ati kura mudrume na mudrume no eke ati na no akorwo na murimo na no agutige na ihu so you knew odu dadwika ono kigira rumu ni uramenya he maundu mere involved no gorodo no nyime na ihu na no nyime na moi na no horwo ni mwene mundu uyu to mundu mwene ne yumiri mama mwene no yumiri mama no yumiri kugu ko we maundu mai matatu be very careful na no ko ina mundu nawe ona we mundu gukoro kimenya ha no ndute maundu meri no dige mwana wa gutura numagiro dead beat no jere ruciaro rungiro gutura ruthumburaga rukenda magai na no nyume ha na murimu kana ona ke muthuri woyo no yume na no urathwo kugu mai maundu mara metako foreign non-fit injuria ugithi gwi kondo ucio before aware ugigira kiwanja kia mubira kuhura mubira you know 3 or 4 things are involved at this a football match iratha kona iratu cina micumari kiratu gikia na ni mateke maraikio kogo no agore ritho no agore kiga gia thiri no andu na kiratu kiu nikene micumari na dinamia ni kigia thiri gioka haha thithi ndio thiri akira haha we thiri cio ikire thithi kai wae ithira uratu thiri ni ha reke gigikurwo ni gukurwo ndiru gukurwo ndungiona ni na andu angi tuge no
wako roiru ne kira tukire kina mikanye ithe mwana ka wakudala wa muviro nake ni aguo ni manati timusitaga manati na nona ando cio maikiti iteke akaikia kuguru akagukinyira haha mundu rego waituika injured in the football match ndangithita gakochi ndangithita mwene kirafu ndangithita wa mukinya na ndangithita rifari niki for rent non fit injury oigerire kiwanja owe the dangers involved koguo nĩ ngwĩra nginya irĩtu arĩa manatũrwo haha na thukuru aya manateng'erania na mũndũ wone na gakari ũngĩcaria ihu tĩ nĩ ũkũrererwo nĩ ũgũthomithĩrio utajua hujui utajikuta haujui kitakulamba ũgũtigwo ũkĩina karakeragwo na ilikuwa ni juicy tu na ilikuwa ni juicy ilikuwa ni juicy tu kitakulamba tondu mundu ucio kwaria thimu nore so before you get to the extreme ya mundu ri menya mundu ucio wega niki arenda ni arenda kana ni event tutu na Brandon guku ni event organizer event ya thira githeti kuinuka no ara mau maku githeti mundu to matigagwo akorwo ni uhiki muhikira muikari matiatigwo event hama cia Brandon ni ite ciake akoja so ask yourself mundu ni event arenda nigetha twakire kihama ikojwo mundu athiki vyake kana nini arenda nini direndo kana event akona event tumenye guono ile shokio mwere karugana gathi event imekwisha hama cia mboro kura keki nzuri so hiyo mambo imekwisha wala ini udhie buffet warekia hora wewe yeah lego go ndenge mathite event ginya hau ginyeta tigi haria tugane kwa nyitana ndetakuo adegiro na makenega na gukura message na event matwarago I love you event wakiro oganywo caiga waga mwathani to Jesu Kristo kuma uthimu ikahinya uruototia hinya uruototio ugo ginya kera gikaingira igathie off kuma hau koria JJ ukamurio kurora nako uko mwana neho mwana haha na koja tiga ona ndangikana kamuhana view warora view ni ukuna A+ dimairo no area igego itheru ragwa pesa ni A+ na brother ni ucio kuigwa akubanga events na ba yake ya thimu ni ngukuhe nigetha ona ungikorwo wina event o yothe ya kiaviu yo hiki yo thoni birthday kaundu guthi ungienda gwika na gwikirwo kanini na kanene mwina andu eri atatu muravatara hema ni muravatara ma speaker matwitaga sound system ni muravatara DJ na rwimbo ni muravatara kurugirwo wega mutegutinde mugithie riko kuhia ni mwaki na kunugirwo ni ndogo eta Brandon nake namba yake ni 0798 25 79 95 0798 25 79 95 we ni ngwirire waka nyumba cia gukomborithia no guguteithiriria guthii gucimanage tahorera oro hau tondu kiu ndikwenda urie JJ tondu ni ndirenda nyambe ndimurie giki gitumirwo ni muthuri haha witire Paulo ati mutumia wakwa thire na ciana na ndendaga ndicione no ni anjitagia bia njira gwika atia bishop niki huko aja ate tigire kiundu biu mutumia athire na ciana mutumia ni athire na ciana na ndendaga cione ndendaga ithe acione no ni anjitagia bia na Kenya bejire atumi athuri kaundu kamwe ga atumia mahana ruboro-ini two ni kaka manduati ate girls ko joy hapa hawaden homa ko joaga atumia no mahana oguo ungimuonia wendete ciana no agathie nacio ugikaro kimurega no gitu guthie kana tiga kana na kamwe guku matiga guku ugenda matigatigo atumia mathomage ke opposite wogo ciana ciakwa ni ndingikarite na ciana ciakwa na ndingenda mundu aruta mwana guku magathio nao no ukoro ni mwiraga no gitu guthie uthina mana maya ndingenda mana maya guku matiga kuo tondu mutumia kagorera ko ha arakuhati umuthuri na wehengecire kuona ni uri endete ciana Tida kiuga ndehera torande tugeithie atiriri maundu mekagwo opposite ndeugire miguna ri aratuire nagena kana arenda guka Kenya mheshimiwa nginya nyitagwo ndege-ini nginya taruragirwo gua I'm not boarding akageria kugerera Lufthansa ya Germany akagerera KLM ya Netherlands akacenjia ndege nginya akageria gukara cia Middle East ndege ciothe ni njikire warning ati mundu uyu
ndagiro itago guturavo ni persona non grata persona non grata ndagathi kundu riria thikari ya William Ruto erokire ri aretekirio gukari umuonete maigana ndimwiriga by the way umuonete maigana huko koguo agirire kugirio nigetha anegene ni arenda guka he got his luggage aetekirio ri mundu niguo that's how human beings are created mendaga kiria ki opposite they love the opposite yeah. So what do you advise the gentleman? I advise the gentleman to relax. Yani ana besha ciana koroni ni cia kenera na mbere kurea ni mari tunga mita hii wetio neana watoto watajitokeza kwa mtaa tisha za birthday watakutana tu ni ori sema itake kuraga te ihenya na ni cigoka kwanja na cioke na ngatho koguo muthenya wa guconoka kwa nyina nduri haraihu bas au ni hega akoroni we rutumage indori tumaginya cia guthie tua tuma ciothe na turathi na dekeza namba yao ya thimu ni 0713 86 79 94 dekeza tours niyo megutwara kuria guthie ukwenda makuvangire kuria gukoma uria ukarutwo hau uri na uria ugacokio hau namba ya thimu ni 0713 86 79 94 he na ndaigua mwangi wa A+ ya gwetwo ndona haha andu makiuria atiriri hatumuone kota gigitikia acha tulete yeye siulete okay haha tugeithire ndagika ici cia guthi kurikiriria siulete yeye na ukariga ni ari thire wakwa munene gwitirie kana no njitirie tondu anjirite ndagura ngari nene ri akanyongerera kanini riu ndagurire nene kau kanini gakiaga ni ukureherwo no ona kangiaga ri no twake nyumba cia gukomborithia tucoke tunengere Great Mwanzo Properties marihagie tondu Great Mwanzo Properties niguo wira uria marutaga wa kurihithia manyumba namba yao ya thimu ni 0790 777 000 Great Mwanzo Properties wira wao ti ungi niwe kama negera nyumba wakite ya gukomborithia kana ni mawobici kana ni cia guikara wira wao no gukurehagira tubeca ugatukoraga tuothe urareherwo ugatukoraga twi kundu gugwitwo twi bengi namba yao ya thimu ni 0790 giciuga 2277 70 00 giciuga 33 ni 0790 777 000 riu ri no umagenere nigetha mwariririe maingi uge he mutingirihio guo umere aca ni ndarora wega nyumba ino ina karuni ngwenda murihio na mukwariria wa makora ofici ciao haria Runda kungethanira na Two Rivers wakinya hau ni ukuhota kuonana nao na no makore ofici kuria Komaroko ona kuria Thika ona kuria Kamakis Great Mwanzo Properties nio maraguteithiriria ku manage broti ciaku ciothe iria ireketie gwakwo magakurihithiria magakurehera mbeca na magakurehera na faida ni uririe kiuria giaku safarire no ya Uria JJ iragukinyira o muthenya wa Jumatatu mathaa kama ya makwambiriria thaa 9 ni ukumikora guku Facebook ni ukumikora guku YouTube ciothe cia mundu gwitwo Bishop JJ na ni ukuhota gucokeria kiuria kia muthemba wothe turia cia tiri turia cia ureri turia cia muikaranirie turia ni nginya cia ciari turathoma nginya kirikaniro taru ni ndie ndamenya hau handu matigirwo kirumi kia mangu ndamenya umuthi no turateithikirwo haha gacagaca-ini ino uguo utigagirire nawe ni wanyitanira na ithui na ni wona woka guku githiti honge hotire gugwethera nginya endia broti mega tu megwitwo Golden Dreams Lands and Properties Limited aya matuhete offer ya migunda ikuria Malindi negi ikuria Matu taru haria Malindi Precious Gardens gurie no ndagika ta 25 tu kuma haria Malindi town na riu wona wathie ni ugukora broti ici mahinda-ini maya makiria kimera-ini giki gia twerekeirio uguo ta kuhinga mwaka ino tumitaga kuota ya mwisho ni utineirio bei wona wenda kwigurira broti no rihe na installment ni kuga kahora ukenderio broti ciringi 120 ungikorwo kugura cash ukenderio ciringi 100 riu nduhe ohoro makiria itana na thimu namba 0718 0044 55 0718 0044 55 niwe nini tiga
We niwe mwangi wa A+. Niĩ nĩ mwangi wa A+. Ũhoro waku? Ndirĩ na ũru. Nĩ mwega na akagicokeria Ngai ngatho. Thank you. Yani o ũrĩa utuvacagirira uhoro-ini wigie mitoka noguo wavacirira nginya eroreri atabarira ya Uria JJ tondu muga no mende gukuona nawe wetikira guka ndoka. Thank you very much na karibu sana. Asante. Thank you ni gutunyita ugeni guku tugaguritwo tugaikara wega hanu wega tukaheo riera riega na tugetikirio kwionera services iria ciothe irathie na mbere geithia mwiroreri no mutaririo ro ringi A+ Motors mwiha na mwikaga atia. Hamarĩtwa njĩtagwo James Mwangi wa Muturi kana Mwangi wa A+ ũrĩa andũ a Kĩrĩma manjĩtaga na gũkũ twĩ Thika Road hakuhĩ na Safari Park thĩinĩ wa A+ Motors. Tũrĩendia ngari njerũ na ngari second hand kana ngari ngũrũ iria njega kana iria menyerere na no twĩkaga kĩndũ gĩtagwo trade in. Ũngĩũka na ngari ĩrĩa ũhũthĩrĩte either nĩ kanini karaithi ũrenda kũhaica kĩrathi kĩu kĩngĩ no tugutungatire kana ona ringi ukorwo tana na mbeca cia kuiganira no tukuonagia uri ukugĩa na ngari ukari hanini tugakunyitithania na bengi urihage kahora no korwo wa kuigwatira ngari na to ngari twendagia ni tuciservicaga na tuservicaga na indo quality he undu umwe ndirakorwo ngihunjia thaa ici kwa ihinda rĩrĩ rĩa maguta gukorwo mena goro tondu nĩ rwĩmbo rũrĩa rũi kuona nĩ to Kenya nĩ thĩ ng'ima thaa ici mũndũ nĩ ekwenderwo akamenya ũrĩa ngari yake ĩtekũnyua maguta maingĩ tondu andũ aingĩ maservicaga ngari go service ũngĩ service na indo iria citagĩrĩire ngari nĩ nyuaga maguta maingĩ gũkĩra ũrĩa ĩtagĩrĩire na kana ĩgakuhe kilomita nini harĩ lita nĩ tureka service ithuĩ ta A+ na tureka na indo quality koguo twagwĩkĩra service na ũira ũrĩa wagĩrĩire air filter yagĩrĩire oil filter yagĩrĩire nĩ ũkũgĩa na mileage nyingĩ harĩ lita ĩmwe. Andũ aingĩ mekaga atĩrĩrĩ na nĩngwenda kũria JJ o nawe nĩngwenda kũmũria kana nĩguo ahote kũmerethera no tondũ kiugo kĩu ndĩna njarĩ andũ aingĩ macebaga ciringi 1000 ũgĩthiĩ gwĩka service nĩ tuge ngari rĩngĩ ũkwagĩrĩirwo gwĩka service na ciringi 5000 ona hangĩ he gwĩkagwo na ciringi 4000 ũgacebu ciringi 1000 no tondũ service ĩno nĩ ya 5000 km maguta marĩa ũkorwo nyuĩte kilomita icio 5000 ũkorwo nyuĩte maguta maingĩ gũkĩra 1000 no ũkorwo nyuĩte maguta extra ciringi 20 ngoma nĩ kĩrimũ agakũhenia ũcebu 1000 ũgacoka mwena ũyũ ũngĩ ũgatũmĩra 20 nĩ ũndũ wa 1000 na to service no tũtrakaga ngari na twĩkaga quality tracking tũkoretwo tũgĩtraki ngari for the last 10 years na ithuĩ tũtirĩ twaruci ngari ona ĩmwe gũtrack ni kuga gwĩkĩra kanyamu ga ngari kũmenyeka nyamũ ya gũtrack ngari twanaiyĩra nginya Uganda ĩyĩtũ na tũkamĩcokia gũkũ koguo twĩ among the best in this country kambuni itũ ĩtagwo Tracking Plus nĩ tũtrakaga ngari na twĩ thĩinĩ wa mabengi maingĩ na mũndũ angĩenda gũka nakuo bado tũgũtraki ngari ona personally tondũ ndũngĩkĩgũra ngari ya milioni ĩmwe ũkĩage 15,000 cia gwĩkĩra kanyamu ga gũtũma ngari yaku ĩkorwo on the safe side nĩ twendagia insurance na twendagia na tũnyitanĩte na kambuni iria ciĩna kambuni iria njega mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na tũkendia na thogora mwega mũno na ũgacoka okorwo nĩ ndũrĩ na mbeca cia kũigana insurance ĩyo nĩ tũkũheaga terms ũkarĩha either installment 3 4 kana ona 5 kũringana na ũrĩa tũkwarĩria na thĩinĩ wa insurance naguo he handũ ndĩrarĩ forum-inĩ ndĩreraga andũ to insurance ni insurance ĩrĩa yagĩrĩire no korwo na agent ũrĩa wagĩrĩire tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ na agent ĩtagwo A+ Insurance Agency agent ĩno nĩ angĩkorwo ũhoro nĩ waumĩra rĩ kana nĩ kwagĩa accident kana ngari yaku nĩ yaiywo rĩ nĩ gũgũteithia gũkinyĩra andũ aingĩ matihotaga gũkinyĩra insurance na nĩ ho claim cirega kũrĩhwo no rĩu ithuĩ tondũ tũheaga kambuni iria tũrutaga nacio mawĩra tũgacihe wĩra mũingĩ rĩ tukigamba ũguo makorwo makĩhũra thuruti makamwĩtĩka tondũ mamenyaga mangĩthaka na ithuĩ nĩ tũkweheria biacara ĩrĩa nene tũmanengeraga koguo ithuĩ okorwo nĩ claim ta icio nĩ tũhotaga gũcikinyĩra mũno na hau nĩho insurance ĩkoragwo ya bata mũno angĩkorwo ndĩgagũ compensate hĩndĩ ya ũru ũmenye insurance ĩyo ndĩngĩgũteithia na ona repair nĩ twĩkaga na ihinda rĩrĩ kwaca tũreka kĩndũ gĩgwĩtwo quality repair ngari yaku engine angĩkorwo nĩ engine thũku angĩkorwo nĩ wiring angĩkorwo nĩ ĩrenda gũthondekwo body nĩ tũraruta wĩra ũcio ina very good quality na andũ magakorwo makeneire mũno mũndũ ũngĩenda kũmenya maũndũ maingĩ
ona nginya no horo cio wa ngari gukorera iteithio muno kuri mundu no ke guku gwitu te haha Thika Road hakuhi na Safari Park na thini wa Plus Motors no uke guku kana ungikorwo kota guka uhure thimu 0707 555 666 kana 0706 555 666 A Plus Motors, driving that suits you. Yeah. Thank you very much. Thank you too. Thank you muno. Nitukwirire mwiroreri wetia na ithu twakunengereria woria kana no wone na ritho mwangi ucio retwo wa Plus Motors na niwarikia kumwionera na ni ngatho muno tondu ni ahota gututariria wega muno maundu maria mothe na motungata maria mothe mathiaga na mbere guku na twatiga twaheo namba ya thimu iria ukuhota kwihurira we mwene na nigetha uhote gukorwo gicokerio ciuria icio ingi ciothe ciĩgiĩ utungata wa ngari. Riu akimigura ri ndureke witwarithirie na gwitwarithiria ri riu ningi turathoma driving kuria kwa Topaz Driving School kou nikuo kwina njorua na ataramu wa gukuonia gakari kau wegurira na thithino ri menyo uri uriterevanaga nako githie barabara ngonyoku nungaru irami itari menyo uri uritwaranaga na ngari iria ingi barabara-ini thomera Topaz Driving School uguthoma atia itana na thimu 0703 555 111 0703 555 111 ugawe kana mundu wa nyumba yaku kana murata waku ni abataire guthoma kumenya uhoro wigie gutwarithia ngari ya muthemba wothe ngari muigana o wothe nigetha uhote gukorwo ugitaririo wega na ugiterevwo wega na mathogora ma githomo kiu ni mabashirire. Ni ngatho muno ni gukorwo nyitanire na ithue mwiroreri wa Uria JJ hwaini wa umuthi nie njitagwo Waithira Mwithirania ciuria ni njui tutingirikia gucokia muthenya wa umuthi no ndirakena muno tondu turacokerio na tugataukirwo mangi maingi ni Google itu egwitwo JJ. Thank you so much for having us today. Ni ndakena muno nani ni undu wa kugayana mweke uyu nawe ni ma uhano ibuku twathomaga tene retagwo encyclopedia na riu tondathomire hindi akwa ri GHC ri ni wakora maundu mau ma GHC hau ugathoma uhoro wigie science ugathoma mathabu kila kitu githungu githweri no taguo na ithu turathoma maundu ma social ma biashara ma mikaranirie ma mirerere na makirikaniro. We thank you so much. Thank you so much for this forum. Thank you. Ona gacokia ngatho muno ni undu wa kambuni ici ciothe itwarithanĩtie na ithuĩ mũthĩ Golden Dreams, A Plus Motors, Topaz, Dekeza Tours, DLC Fashions, Great Mwanzo Properties, Bradon Events and all the others. We are so proud of you. Keep it at Uria JJ each and every Monday. Thank you ndakera muno onani Waithira. Thank you. Ngurikia na kuga Sunday tugakorwo event ya Waithira Mwithirania Royal Stadium itikira we wana kenio niwe ana kumemerekerio wa gucanjamura morning show show cia siasa kuri kumariria that big name ikirira bururi wa Kenya Waithira Mwithirania Sunday tukamu celebrate na kaya kemigio wemerekia no kia yumeria Royal Stadium after church tunyitanira nake igakorwo honie mwenyewe ni undu wa kumunyitirira. She is more than a sister to myself. Ngurikena gukura muroreri thengio na ciuria ciaku ni tuguthina mbere tugicokagia otore iroka ciuria ici ciothe hekiuria Waithira gikuritio ni mundu kigie mwana wake ati kahega kene ndereba na amenyire gutwarithia ngari ya munini na nyina akauga we ni anyuaga nyina ni anyuaga na riu mwanake wake ri agia license nyina akitiga gukua ni ndereba ni mwanake wake mugiraga kuria anyua na riu nundu okora ni mwana wake okira mukua gege na confidence ya ko relax ni aramenya gutiro uru agiona ati no necokete okira rucini agakora kwewira murute na ti wa guthambia nyumba na gutirari mundu ungi ati kuhura nguo bathi na nyumba ne hingena thiini main bodo ne hingena thiini na mwana kerumu yake toro na nyumba ti gutwe no kwewira murute na urutirwo bedroom yake riu akoria atiriri JJ no kuhotekeke ni mwanake wakwa urutite wiro na ndiroria atiriri wira urutirwo nyumba kana nyina Uria JJ tuera ndurutirwo nyumba urutirwo nyina tuyorore kana urutirwo nyumba na nyumba ne hinge
na nyina geti nake na geti ni hike na nyina okire mukundu akeri bio na riu kwira murute riu ni nyina uroria JJ auri ti no kuhotekeke mwana ka wako vikitio okia au karibu no kwira ni gwatha kaba tuinuke riu ri agacoka akoria tiriri akigikorwo ni weri gwikatia should I commit suicide now ndagika ici ithatu ndiga ngwenda kwira mutumia ucio na ari angi mekaga ndu ucio ni undu muru muno kwaga kugia mihaka na mwana waku akahi na mwana waku akairitu however iwendete mwana ucio ono gukuru mwendete gukira kindu giothe guku thi ni hagire ukona mihaka he age mwana ke akinya tagiro kuingira bedroom ya nyina na atagirire kuingira kibeti kia nyina especially arikia kurua kana kugimara na njira ya kahiu he handu na ngeithi ithiraga gatakati ka mwana na ithe mwana wa muiritu anaruta nyondo tu akuhimbagirio ni ithe magatindanirira ati maitu ni kuri na udai muno uiguru muno thiko ici in the name yoreri ti baba maitu ugikora wino hoti riria ciana irajia kugimara ehera nginya haria manyihagiria hwai ugikora wino hoti dukoto gwikaraga mwana onake mwari gwo mwana ora reketie ciero na we no withe na nyina atumire marakirira thikũ ici especially amararera urban areas matirutaga ciana ciao mutugo mwega wigie dressing rira baba weho atumia agikuyu ni mateire macuka maria mutumia hotoraga kiruga kana agikondu nyumba ciana cihoka na kwina ageni ukigira nyumba ukora mwana wakairitu ena taiti hana tari kindu kigathe ni tangerima ni ta mutura umugathe ugutamata handu ndiro kuhumu mwire muhatikiririe handu baruni-ini na ithe eku na nyina eku yukora mwanake akomeire nyina mwana wake ameka 20 tene muthenya manyihitie nyina akomeire kariu nake mwari murio atuikaneirie haciero-ini marigirerio ma ureri ucio wa itunio he maundu meri mekikaga either ciana icio ituike mana maria twitaga matonio the perpetual juvenile mundu takagimara no tagatika gukure mami's boy na ne akagia muka tondu muka ne akaga time ya gukomera ucio muka ne akora rigi ndagitari kana mwarimu ndari na muthenya wa guka kunyihia muthenya akomeirwo ni mundu ona thaa ici ndigu cithino tuone cio mahinda maguko wewe ithira no wona hinda gukomerwo ngunyihia mundu ati ciero munyihie muthenya nginya ni mundu muthenya that thing goes like a joke it starts slowly na ndihari gutiriri haha wekira nginya swimming ya mabatha everywhere okora swimming mutumia ekirite swimming costume ihecia kai haruketio uguo ethe marutite jaga ngathe ni ngueria othe mena jaga ngathe na maigira ruwete toni holiday na megutwarito ni ndekeza ukona maundu mangi mathoni if you want to swim do swim na tumia rikaria this swim na your daughter murugu tika kumu expose kuri danger cio he is a human being ni mudrume na ciega ciake no ina machuga na I tell you something mudrume wothe no mudrume ona thoguo don't pray around na thoguo muno he still no hari baba wanyu tio guthigo ikarira thoguo gutiri kindu atoi nawe mutumia wana mwari gwa giturama kana gikara tengu mbere ya muthuri waku kania mwari guo ne arirehe maundu magwikirwo mukonde hwaini no CPD wa mwena ucio ati niwe uma kuo na horo cio ne kira mukonde tine manyita muthuri you must be very careful kumenyerera nginya muthuri ucio kumuikia mageri-ini mau ni uru muno muthuri gukomana mwari ucio ne wega na nina nguga ni uru muno no mwari ucio egukinyitie ithe extreme iriku athia ithe tigitwo toro agathi bedroom gukiria ithe ikarire orire ena night dress na ucoka Uria JJ your daughter walked into the slaughterhouse muthuri ukiri aronio ni mwari gwirire ikarite thina nguo citare njega ni arona na neramenya kiu niki tondu kikio ni ukiero ri ni oyo ngihituka safari park ku stage ngine kwa plus ni aramenya ngimaro isabo hati stage ngine githurai so don't put ona Biblia ni uko wega na ndugatu magerio-ini kogo don't put your husband into unnecessary temptations don't put your daughter maundu-ini matari mabata don't put your son magerio-ini magukwiriria we mwene we nyina just because of the way you wear na the way you drink
atena niwe urakugira wi muriu akunyitagirira gukinyia nginya bedroom ucio ni thahu ni mugiro munene muno ona ni kirumi gigutonya thini wa mwana ucio kirumi kiritu muno na mutumio nino ndimwirire o ndo mwetu ogwa asikano ne miti yake ni we ni aigua etha thuri gutire thahu kirite ng'ondu ucoke ndeto icio tugaciari na anybody tondu andu matigaga thiri thiko ici cigutamburuka itura riu riothe ona atumia acio mukokiama nao gutirute gukorwo the best thing you can do etha thuri urutiro igongona na rirutwo na njira ya ugi na keep distance to your son, keep distance to your daughters, even your underpants ndugora kwanika hari heci akuirona tisi tukaga wikona yo ni panty ya nyina iyo ni no you should not do that on a panty cha your daughter tegiro kwane kwa hatu fa warashio ucio ni ugima ni umundu ni unduire ni ugikuyu ni ugai umwira thengio ringi egwikara na ithe nginya cehanda thinacara tugatungana ni yumutambo ini ro uyu muthenya wa Monday wambiriria thaa kenda guthie na mbere itikira guikara umakite o subscribe nigetha rira twathie live ukamenyaga ori mwene twathie tukariganwo na wira-ini na umenyithie mundu ungi just subscribe kuri mutambo witu wa YouTube na wa Facebook ukahota go to follow every other time na baitha yathi muno ndo ara marori ciuria ta icio very private na 0700 65 95 54 0700 65 95 54 nen abe ukihuthira gutuma kiuria giaku na no menye wenda kumenya marito makwa pio uria njitagwo gera mwana wa mpesa ni kuruta ritwa na ni ukuona uria njitagwo mwathani ukurathima ngohoya aria ene kambuni ici mwathani makinyirie wega na ma success kambuni ciao na wewe na kambuni ukiendegemie ruthingo ruru show-ini ingi itu no kuhura thimu iyo utugemerie show uguo na kata kambuni ici itugemeirie na we urathimo atutindika atumatukинyiria andu angi millions of people tutangihota gukinyira kambuni yaku itariho na we mwene utariho. Thank you for viewing, thank you ithira ni ndu wa guka ni buga mwathani amurathime njokie ngatho kuri Daud wa Chris na kambuni ya ya mwehumbiro wa DLC niyo matumite twihubio na ni mwanake kana kambuni rirutaniria muno to do the latest design and the latest taste so kinyitanira nao wina event nimegutumira nguo ukinyitana na Brandon event nimekugani gongona na mara mage mothe tugika thuthoyo. I salute you, thank you for loving me ona waithiramu memerekia wa tene ithu twi hatu mau mwena ino igi memerekia na ukorate still no murato na turi na taste nime-ini cianyu na matu-ini manyu. We thank you, I thank you, I salute you all. Riu tukambe kohera mutambo-ini uigue kindu twitaga uge wa umuthi. Uge wa umuthi ti maundu maria manene matumaga mundu atuike munene. Ndukanakire wicirie ati maundu maria manene nimo mekaga maundu maria manene. Ni tondu tunini tu tunyitagirira turia tungi na maria manene makuogo ni maria manini. Tika gutinda ugithinika meciria kana ngoro tondu ri na kiria wendaga no nene wakio na muigana wakio. Kiu kinini wikaga no giguturia. Ungirora haha ndi cuma ĩno nĩ ĩracuha na nĩ ĩretwara ona ĩno ĩngĩ no kĩrĩa kĩmĩnyitĩte nĩ gacuma ke haha o kanyamũ kanini tu na nĩko karamĩcuhia na nĩ ũguo ndĩ no ũritũ wakwa na ũraihu wakwa no njikarĩre haha na nguo nĩ kanyamũ kau na gatingiunĩka na nĩko karangua ũtũũro ũhana ũguo. Tiga gũteng'erana na maũndũ manene nĩ megũkũraga ni ukuiye kana tuke muici kana wohwo kana werire indo ciene wetagwo mumoneire na ugatoma ciana ciaku itonye kirumini kaundu kanini tu kau wikaga geke na witikio geke na ngoro theru na marigiririo-ini kau kanini ni gakauma horo munene tondu wikite kuma ngoro. O kaundu kanini tu kaundu o kanini tu
uge wa umuthi.